Ngatho cia mwanya muno makiria muthenya wa mothe na kunyitogera thini wa session ya Inooro TV tabarira ni wonjire na uthunduri gwiraga The Investor 001 Ng'ang'a wa Njoroge umuthi ngucerete mwena wa Maragwa county ni ya Murang'a nikuo njokire gwicamana mutumia wetagwo Freshia wanenda kurima ng'ombe kurima mahiu na uria tukiuga ni kilimo biashara na getha ugie na umithio thini wa wira waku na nginya ukirima mahiu korwo wina handu kuona irio njega cikuhota kurio ni mahiu maku na makorwo magituhe umithio uria urabatarania umuthi nikuo ngiceta kwa mundu wetagwo Freshia nigetha akorwo agitwira hihi wira wa guthondeka irio cia mahiu koragwo hana atia wambagiriria atia na uria koragwo ugithii na mbere. Namba yaku SMS ni 22488 hara Facebook ni Inooro TV na yakwa ni Ng'ang'a wa Njoroge nyingire kuo ucamanie na mundu wetagwo Freshia. Karibuni sana. Nitakinya agoko kwa mundu gwitwo Freshia riu twintandire nake nigetha tuhe rugano ruria biacara yake amiambiriirie uria okite amikuritie nginya ria ikinyete muthenya wa umuthi. Good. Karibu sana Freshia. Riu ndirenda ugeithie mwiroreri ucoke witamburukie nigetha twambiririe program itu muthenya wa umuthi. Mwiroreri wa Inooro wi mwega njitagwo Freshia Nyambura ngoragwo na kiganda gia guthondeka irio cia mahiu gietagwo Fortis Feeds. Tuthondekaga irio ta cia ng'ombe, cia nguku na cia ngurwe. Twi guku mwena wa Maragwa thini wa Murang'a county. Biashara yaku wamiambiriria ri na hihi mbere ya ukite kuruta wira uyu warutaga wira uriku? Itanajia wira uyu wa guthondeka irio ni ndarutaga wira uthiete kuhana ta uyu tondu ndandagia cia kambuni ingi ngathie ngagura nga distribute farmers na matuka-ini na hau niho twageire na riciria no tuthondeke irio citu tugiciria horo wa Fortis Feeds na twanjiriirie mwaka wa 2021 in July. Idea kana riciria ya kwambiriria wira ni kuria kupia? Ongiendia irio ni kuona ndonire hena gap thini wa uthondeki wa irio cia ng'ombe na ngigia na riciria no nyingire wira-ini uyu na nyambie guthondeka kuringana na quality iria ingiciria ni gukorwo na nie ndio murithia wa mahiu.